Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai ni ndiho na ndina utugi wa Ngai na ndina thayo wa Ngai na ngeririria guikara kiugo-ini kia Ngai uria wanjitire Ngai uria wathurire na kinyamura. Wi karibu sana twithiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai na twithiini wa tungata uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani wa mahoya ma hwaini na tukehokerwo gutungata hamwe nawe, tukehokerwo hinya wa Ngai hamwe nigetha twariririe uthamaki wa Ngai, nigetha twariririe kiugo kia Ngai, nigetha twariririe uhotani wa Ngai ni tondu Ngai witu ni mutugi. Ngetwo Bishop John Githire na ngakena ni tondu wa kumenya Ngai witu ni ahonoketie na akamenyerera. Wi karibu sana aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya ona aria mari thiini wa mabururi ma nanja, mwi karibu sana na Ngai witu amurathime, amuririkane, amutoranirie na muiyuririrwo ni wega no tugi wa Ngai. Thayo wa Ngai uroikara hamwe na inyuĩ, utugi wa Ngai witu uroikara hamwe na inyuĩ, kirigiriro kia Ngai witu kiroge iguru rianyu na Ngai witu aromuhumba riri wake na tha ciake. Hari uri urohotanirwo ni Ngai, uroririkanwo ni Ngai wira-ini ucio uraruta, undu-ini uria ureka na uria wirigiriire wakorwo ni wa kugocithia Ngai witu utoranirio na uhotanirwo ni Ngai. Ukiumagana no kihunduka, tha cia Ngai irokorwo iri hamwe nawe, riri wa Ngai urokorwo uri hamwe nawe no torania wa Ngai witu urokorwo uri hamwe nawe. Wakorwo wi mucii uikarite thi ukirorera Theophilus TV, Ngai akurathime muno na wamukire kiria wiririirie, wamukire utugi wa Ngai, wamukire hinya wa Ngai na wamukire thayo wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai nigetha tuigue kiugo kia Ngai, tuthaithe Ngai hamwe na tuhoe Ngai hamwe. Rekei twambiririe na mahoya hwaini wa muthenya wa umuthi na nigetha tuthie na mbere na urutani uria Ngai witu atuhete na uria turekereirie thiini wa kuguririo. Rekei tuhoe. Tukuhoyaga ni tondu ni ucokagia mahoya maitu Ngai. Tukwambararagia ni tondu ni uiguaga na wi muthingu na wi mutheru Mwathani, na ni tumenyaga thi ino yothe ni yaku na iguru ni riaku. Gutiri Ngai ungi tawe na gutiri uhotani ungi ta waku. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi. Ni ndakugoca muno Ngai na ndakwambararia muno na ndagutugiria muno. Ritwa riaku ni itheru Ngai na ni riri hinya na ni riri uhoti. Wi mwagiriru maundu-ini mothe Mwathani na ni uri hinya Ngai kigongona gia thingu na utheru. We Ngai kigongona kia ma ni twakwinyihiria muno. Ndagoca ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya, mwene thayu, we mwene uhoti. Ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria tugomanite thiini wa kigongona giki Mwathani kia mahoya ma hwaini. Ndatheria kigongona giki na thakame iria iraitikire mutharaba iguru ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru. Twitigithukanitie na mbara ciothe na uru wothe wa daimono, tugetigithukania na mibango yothe ya uria muru. Giconoko giothe gia Saitani ni twitigithukanitie nakio
Ngai wakwa mwathani wakwa na tugetigithukania na thoni iria ithagathagagwo nĩ andũ arĩa magũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani. Arĩa othe Mwathani maranjĩrorera marĩ o kũrĩa marĩ, ndaria kĩrathimo Mwathani. Ndarekereria ũhotani igũrũ rĩao. Ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kiugo gĩaku reke gĩtongorie andũ aya, kĩmarĩithie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ o tawe. We nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ta kiugo gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ, twerirĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ, twerirĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtũthomithia kiugo gĩaku Mwathani, nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku na ma. Thĩ ĩno nĩ thothanĩte na ĩgathũkana mũno. Waganu nĩ ũingĩhĩte mũno na rĩu ũhanĩte ta fashion. No nĩ twahoya gũtigithũkanio na waganu wa thĩ ĩno Ngai. Nĩ twahoya gũtigithũkanio na mehia ma thĩ ĩno. Tũhoete gwĩtigithũkania na ihiko cia rũme kwa rũme iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia tumia gwa tumia iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Waganu ũyũ ũrongerereka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ũrongerereka nĩ tondũ wa waganu na andũ kwĩyenda. Kũriganĩrwo nĩwe na kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova tũthare no tũthare biũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano ithuĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga uge wa Ngai ũrĩa we. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matambararagia Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie nao biũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩtigithũkanĩtie na mĩhianano ya mĩthemba yothe. Ngai tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moraganaga, arĩa maitaga thakame gũtarĩ mehia ĩkĩte, arĩa moraganaga gũtarĩ wĩhia wĩkĩtwo. Twĩtigithũkanĩtie na aiti othe a thakame, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matetigagĩra kũnũha na kũũraga. Matiũragaga nĩgetha marĩe kana meke ũndũ ũngĩ, no mũragaga nĩgetha monohe hekarũ ĩno yaku Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na aiti a thakame othe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama, twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe Mwathani, tũkĩohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moinaga maathani maku 10, tũgakũhoya ũtũteithie na ũtũhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10. Reke tũgũteithie na tũkũgocithie Ngai rĩu kũrĩ mũthenya, nĩ tondũ nduma nĩ gũkeroka. Kwĩ hĩndĩ gũgũcingima na kũrĩ ũtheri, kwĩ hĩndĩ gũkũgĩa nduma kũrĩ ũtheri. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matũ maitũ nĩ maiguĩte na maitho maitũ makona mawĩko maku, tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgitĩre mwene thayũ, tũgitĩre mwene riri. Jehova ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona nyũmba yakwa, bamĩrĩ yakwa yothe ndamĩhitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa tũciaranĩirwo na arĩa twĩtanĩtio nao othe ndamahitha moko-inĩ maku. Arĩa mumĩranĩtie ngoro nao Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa maũnengerete arĩ ciana cia kĩroho, na arĩa ũthurĩte arĩa kĩgongona gĩkĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa matarĩ ũhinga ngoro Ngai maririkane no matoranĩrie. Arĩa matarĩ ungumania mũthamaki wa thamaki ndagũthaitha maririkane no matoranĩrie. Thara kiugo gĩaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũhonokie kũrĩ ũru wa mĩthemba yothe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha to tũciarĩirwo mehia-inĩ ma thĩ ĩno, tũgakũrĩra kuo na tũkagimarĩra kuo mwene thayũ. Aingĩ aitũ nĩ twagaga kũiganĩra na tũkagĩa na roho wa kwagaga na kwanganga.
no tondu ni uri tha na ni uri hinya muriithi mwega tuhotanagire maundu-ini mothe twanathinekanio twanatiganio Ngai kigongona kiama ringi Ngai kigongona githeru twanerekerwo no wanatugitira indo citu cianatharikirwo no wanacigitira ciana citu cianatharikirwo no wanacigitira micii itu yanokirirwo no wanamihonokia ritwa riaku rirotugira we uturaga muoyo ritwa riaku rironeneha we uikarire giti gio thingu na gio theru we uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini twahoya kuiguirirwo tha niwe baba twahoya kuiguirirwo tha niwe mutheru wa theru twahoya kuiguirirwo tha niwe muhonokia ni tondu tha ni ciaku no tugine waku hinya ni waku we Imanueli wa Ngai we uratoririe thi ino yothe no uratoria uthamaki-ini giti-ini gio thingu no theru uraikara guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire uturi ututhaithanagirira nginya riria kugira kanitha thi ino ni inamanite muno waganu ni uingihite muno thi ino Mwathani no twahoya gutherio na kwamurwo niwe twahoya kuiguirirwo tha niwe Ngai kigongona kia matu-ini twahoya kuririkanwo niwe Ngai kigongona kia ma we utari hindi ucenjagia ona gutari hindi ugarurukaga twi moko-ini maku maundu-ini mothe twi moko-ini maku we Ngai uyuritwo ni tha twi moko-ini maku we uyuritwo ni uhoti Jesu turithio tutungate no tumenyerere tukiruta wira uyu reke tugutithie Ngai nawe utugitire no tumenyerere mauru-ini mothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na twi thiini wa utugi-ini wa Ngai twi thiini wa mahoya-ini ma hwaini na ndirenda tuthome thiini wa kuguriri 10 haria tukinyite tuthii na mbere nayo kwambiriria kamura-ini ga kana ni gucoka thutha hanini kamura-ini ga kana nigetha turikie yothe na Ngai atuteithie tuhote kuingira thiini wa chapter 11 hinya wa Ngai no kuonekana no ni kwenda tuthome references iganona na ndiretekia Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha ni tuthomete ibuku ria kuguririo na tugathoma maundu maingi matiganite na tukaga gutukania tuthiite wega na tukarumirira wega no tugi wa Ngai ugakorwo ri hamwe na ithui na tukaga kwagaga tutiragaga uguo wihokeku wa Ngai ni utwaranite na ithui ni ukoretwo ri hamwe na ithui na hinya wa Ngai witu ni ukoretwo ri hamwe na ithui guoko kwa Ngai ni gukoretwo kuri iguru ritu na ringi andu ni magite gutaukwo no guoko kwa gitiri ni gukoretwo iguru riaku guoko kwa Ngai kuomenyereri ni gukoretwo hamwe nawe na Ngai witu arokuguriria na Ngai witu arokuhotanira kwi bara Ngai aruwite ciaku kuri hotani Ngai onanitie waku na Ngai arekereirie onawe ukamenya na haha hatirari hahuthu uyu ni Ngai uhotanite uyu ni hinya wa Ngai wonekanite Mwathani arogocwo muno Ngai ni eguthie agitugiraga iguru ria muikarire na muturira waku na Ngai ni eguthie akihinguraga njira iria nginya cianahingwo ni andu iria cianahingwo ni andu aria metuaga ari na rithe witu na tio ni andu aria metuaga ogi ni andu aria metuaga imenyi Ngai ni eguthie akihinguraga njira iria cianahingwo muturire waku Ngai ni ekureka uikare uria arenda na ni ekureka ugacire nigetha thiini wemenye wi guoko-ini kuorio ri hinya
Ngai witũ nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake igũrũ rĩaku, na nĩ njũĩ rĩngĩ hihi no ũhiũhe kwaga gũtaũkwo na kwaga kũmenya, no nĩ wega wĩmenye na wĩigue na wĩtaũkwo, ũmenye guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku. Na Ngai nĩ arathara andũ arĩa marĩ ake, na nĩ kũrĩ andũ Ngai amũrĩte akũrũgama mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ Ngai athurĩte agũkorwo meho ũthamaki-inĩ wake ihinda rĩrĩ tũratũra. Rĩrĩ nĩ ihinda waganu wongererekete, waganu uhanĩte fashion cia nguo. Rĩu andũ na matikwĩhitha na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mekwĩhitha. Crusade cia hoi mĩhianano nĩ ikwambĩrĩria, na nĩ igũkorwo na mĩtano ĩna thauti njega mũno, na ũthikĩrĩrie wega. Nĩ igũkorwo na mĩtano mĩingĩ na irĩ na thauti njega mũno, no Ngai witũ nĩ akũhe matũ ma kũigua na matũ ma gũtaũkwo thauti na mĩgambo ya thĩ ĩno na mĩgambo ya matu-inĩ. Tondũ mũgambo wa thĩ ĩno nĩ ũkũnyorothwo na nĩ ũkũnyorotheka. Mũgambo wa thĩ ĩno nĩ ũkũiguĩka na ũiguĩke tarĩguo mũgambo ũrĩa mwega mũno. No ririkana maandĩko nĩ moigĩte matukũ-inĩ ma marigĩrĩrio, andũ aingĩ magokaga makĩĩtaga na rĩtwa rĩakwa, andũ aingĩ magokaga othe rĩu ithuothe tũroiga nĩ false prophet, nginya onao maroiga nĩ false prophet. No maciaro nĩ mekũmenyekana. Ciama nĩ ikũringwo, mwaki nĩ ũgwĩtio igũrũ na ume thĩ mũkĩonagĩra, na andũ othe nĩ megũteng'era kũrĩa mwaki ũroima igũrũ ũkagwa thĩ. No wekindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ harĩ ũrĩa gĩgũtarĩte, nĩ harĩ ũrĩa mũgambo wa Ngai ũgũtarĩte, nĩ harĩ ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkũhĩgĩtie. Tiga kũguoyoha. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga, nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania ciothe cia thĩ ĩno, tondũ ndĩna Jesũ rũgendo-inĩ nĩngenaga mũno, ndamenya ndigetigĩra thĩ one ngĩinaina, hinya wa Mwathani nĩ ngo yakwa. Bwana asifiwe sana. Twaruinaga ũguo rĩ, hinya wa Mwathani reke ũkorwo ũrĩ ngo yaku. Thayũ wa Ngai reke ũkorwo ũrĩ ngo yaku. Mwathani arogocwo. Maũndũ nĩ megwĩkwo, maũndũ maritũ mũno. Ciama nĩ ikũringwo nyingĩ mũno, na kũu nĩkuo kũrĩra, nĩkuo gũthiĩ, tondũ nĩ ũrona na nĩ ũraigua, ũgeciria nĩ Jesũ ũrĩa we, no ti Jesũ ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrathi ũrahinga, na ihinda rĩrĩ ũrathi nĩ ũrahinga na njĩra nditũ mũno, na rĩu ũrathi ũrĩa ũrahinga nĩ wa kũhĩngĩca andũ a Ngai meciria, nĩ wa kũhĩtithia andũ a Ngai njĩra, nĩ wa kũhĩtithia ona arĩa amũre kwahoteka, na mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue. Bwana asifiwe sana. Ũgũteng'erera ciama, ũkorwo ũrateng'erera cult iria irĩ kuo. Ũgũteng'erera ciama, ũkorwo ũrateng'erera arĩa amwe marathĩtwo marahingia ũrathi. Ũgũteng'erera ciama, ũkorwo ũrahingia ũrathi hamwe na arĩa marahunjia marĩ false prophet. Mwathani arogocwo mũno. Anabia mathara. Ngai arondeithia na ateithie ngoro ĩno yakwa na he gũkindĩria. Ngai aroteithia na ateithie meciria maya makwa na mahe kwagaga. Ũguo noguo nawe Ngai agũteithie na wage kwagaga meciria, wage gũtahwo meciria, wage gũtahwo ngoro. Mwathani arogocwo. Ũtige gũteng'erania na ciama icio teng'eranagia nacio tukũ na mũthenya. Wetagĩrĩra kĩama nyũmba yaku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Wetagĩrĩra kĩama ũtũũro-inĩ waku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Wetagĩrĩra kĩama kũrĩ ciana ciaku, ndũrĩ Ngai wetagĩrĩra. Ngai ũyũ arokuonia guoko gwake kũrĩ igũrũ rĩaku, na nĩ agũthurĩte na agakwamũra. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma thĩ ĩno, tondũ Ngai arĩ hamwe nawe, na ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ hamwe nawe. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ,
tondu no mekuhinguka maitho mone to tari ngai-ini tondu ndukiri mutongu tao, nduri na indo tao, nduri na hinya tao. Ngai ti thahabu, ngai ti fedha, no ni ciake. Na itikanagirio tungate ngai, itikanagirio wambararie ngai, itikanatume ritwa ria ngai risambe iguru riaku, tondu aria megutuma ngai witu acambio ni andu mahinda maria turi gutiri hindi mekuoherwo ori kanari. Ngai arokuhe matu ma kuigua na gutaukwo mugambo wake, na ngai witu arokuhe maitho ma kuona thiini wa ritwa ria Jesu. Thayo no tugi wa ngai ukorwo ri hamwe na inyui, na kwiririria kuigua ngai na kumenya ngai uria we kurotwarana hamwe na inyui. Mitano ni mingi ya andu na ya saitani, no rekei tukindirie wega-ini no tugi-ini wa ngai. To nginya tutiiwo ni thi, to nginya tutiiwo ni andu, no rekei tutiiwo ni iguru riria ritutumite thi ino. Rekei tutiiwo ni ngai uria turekereirie guku muhuro wa riua nigetha twarie uhoro wa kiugo giake thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amurathime na ngai witu amuririkane maundu-ini mothe. Ni twatigireire uhoro wa ngwa mugwanja. Bwana asifiwe sana. Na mahinda maria ndireciragia uhoro wa ngwa na marurume, ni twagwetangire nawe na tukiona ngwa twana cikuo ria itari, marurume twana makuo ria matari. No ni ngugoca ngai tondu migambo iria yaiguikire thiini wa ngwa-ini ici, muru ithe witu Johana mwendwa erirwo ndakagerie kwandika undu ona uriku. Ta wicirie kana ni migambo ya ruo kana ni migambo ya thina. Itanjirai atiriri ari na ithe witu, mukayo uria wonekire thi riria Nuhu akire thabina wandikirwo no. Tajokeriai, mukayo uria wonekire hindi ya Nuhu riria akire thabina mbura yambia kura andu aria magikayaga ri warekondirwo no. Mukayo wa hindi ya Sodom na Gomora ariu na ari ithe witu wandikirwo no. Mbugiriria iria yageire ku Sodom na Gomora ri yandikirwo no. Ngai witu arotuiguirira tha. Gutire mundu wa mirekondire, gutire mundu wa miandikire. Mukayo uyu kwandikwo no. Gweno migambo eno iraruta ni ngwa mithemba, ni migambo iriku? Bwana asifiwe sana. Neno ya kananio ni iguru yerwo ndukandike ciugo migambo iri roima ngwa-ini icio ndukagerie kwandika. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai ni Ngai, na kiugo kia Ngai gutire hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Wihokeku wa Ngai nduri hindi ugucenjia kana ugaruruke. Uthingu wa Ngai ona arume othe macenjia matuika atumia nduri hindi ugucenjia kana ugaruruke. Ona atumia othe macenjia matuike athuri gutire hindi wihokeku wa Ngai witu ugucenjia kana ugaruruke. Bwana asifiwe sana. Ona anake othe na athuri othe maingira ihiko-ini cia rume kwa rume, Ngai uyu ndecenjia, no kungaurania thi. Ngai witu ni mwihokeku. Ruo ruria rwiho na uru uria wiho no ndu uria wiho muhithe ni andu gwitua. Roho wa gwitua ni murekererie muno nginya igongona-ini. Andu ni kwihitha marehitha kihonoko-ini. Andu ni kwihitha marehitha kigongona-ini. Andu ni kwihitha marehitha kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu ni kwihitha marehitha wira-ini uyu. No Ngai ni atuteithie na Ngai atuhonokie na atumenyithie uria migambo yake tari. Ngai witu ni mwihokeku. Nidiretekia Ngai na nidiragoca Ngai wa iguru, tondu thiini wa ibuku-ini ria Danieli maundu maingi ma maria tuthomete
nĩ tũrathoma na tũkamaririkana mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio tũkinyĩte 10. Nĩ tũthomete ũhoro wa Danieli na tũgathoma ibuku rĩa Sefania, na nĩ rĩcokeretwo mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ makĩndirikania Sefania. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngwendaga wambe woe Mũthamaki Nebukadinezaru ũmũigĩrĩre metha-inĩ. Wamũigĩrĩra metha-inĩ ũmwĩrorere. Nĩ ngwenda woe mũriũ wa Nebukadinezaru ũmũigĩrĩre metha-inĩ. Ũmwĩrorere tu wĩharĩrie kũmũrutania. Athamaki aya erĩ nĩ mwana na ithe, no nĩ mairaga na makanyarara mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ mairaga na makahũthia uge wa Ngai wa Isiraeli. Nĩ manyararaga nginya kĩgongona kĩa Ngai, ũthingu mationaga tarĩ ũhoro. Ũguo nĩ makoragwo merutanĩirie mũno ariũ na aarĩ ithe witũ kũherithia andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho ma Nebukadinezaru nĩ monire mwaki-inĩ, no matiataũkirwo nĩ mũgambo ũrĩa Shadraka na Meshaki na Abednego marĩirio me mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndataũkirwo na ndaiguire, no maitho nĩ monire. Na ngwĩciria nĩ ũgũtaũkwo. Maitho nĩ monire tondũ niwe waingĩrĩtie mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ. No thĩinĩ wa mwaki mũraika ũrĩa waingĩrire mũgambo ũcio warĩ wa thiri, tondũ nĩ ũthingu woka gũtharwo na nĩ ũthingu woka kũhotanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa waiguirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, mũriũ wa Nebukadnezar, Mũthamaki Dario ndaiguire ũhoro wa mũgambo ũrĩa Danieli arĩirio irima rĩa mĩrũthi. Mũgambo wa gũthira ndwaiguĩkire, no mwandĩkĩre wa ciara maitho nĩ monire. Mene tekera harĩ Belithazaru mũriũ wa Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maitho mekuona Ngai akĩringa ciama, no mĩgambo ya andũ arĩa thingu makĩhehererwo ũrĩa megwĩka thĩ ĩno ndĩkũigua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua mega na marũmu, gũikara arũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai athikĩrĩirie mũgambo wa Ngai. Mũgambo wa Ngai nĩguo gũkũheherera, ũkwĩre ona waikio mwaki-inĩ ũyũ ndũgakũmakie, ona waikio thĩna-inĩ ũyũ ndũkaigue wĩna ruo, na mũgambo ũcio ndũkũiguo nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Nĩ maitho mekuona. Mũndũ ũyũ githĩ ndegũcurĩtio oragĩ, githĩ ndegũcurĩtia ninũ, nĩ tondũ wa ũthingu wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtheru wa Ngai, gwathiĩ atĩa mĩkanda yatuĩkanga. Mũgambo nĩwe ũkũigua, no taũku wa mũgambo nĩwe ũgũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Makoragwo marigicĩirie hau. Ndakũhe ũhoro wa thamaki acio atatũ, ona Dario ndikũmũgwetete wega, Nebukadnezaru na mũriũ. Bwana asifiwe sana. Reke tuongerere Dario mũgendi wa gatatũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndagũcokia hĩndĩ ya Nuhu, ndakwĩra mĩgambo ĩrĩa ya mbu ĩrĩa yoigirwo yarĩ mbu nene, no Nuhu athikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
mukayo ria woigiriirio Sodom na Gomora nduma yoka ni tondu wa kwaga kugwatia matawa mao wega. Mugambo wa kuria guguthio ihonokero-ini wari matu-ini ma Loti. Uguo we niwe Ngai ekuhe uhoro. Tiga gwitikira kuiguirwo Ngai ni mundu wi mundu mugima. Riu nduri lebo-ini ya gutanukirwo Serelaki. Tiga gwitikira kuiguirwo Ngai ni mundu. Tiga gwitikira kuonerwo Ngai ni mundu. Wĩiguire Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩonere Ngai na maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. We niwe ũkwĩiguĩra mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ihonokero ria kinya. Maitho mothe nimekuona na nimekwirorera. Ukihotanirwo ni Ngai, no mugambo ti wao. Migambo ti yao. Mugambo ni waku. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru ti wao, ũmĩrĩru ni waku. Uguo ũmĩrĩriai ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndĩretĩkia nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa mothamaki marĩa marĩ kuo. Nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Na rĩu gũtirĩ na ihinda rĩa kũhithĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ. Thĩ ndĩrahitha mawaganu mayo. Thĩ ndĩrahitha ũragani wayo. Thĩ ndĩrahitha ũhoi wa mĩhianano wayo. Thĩ ndĩrahitha arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Marĩa thamaki marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Marĩa andũ me igweta arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme matirahitha. Na tondũ nĩ mbeca maretha rĩ, we thikĩrĩria mũgambo. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 kamũra-inĩ ka 4 tareke njokere hanini. Na hĩndĩ ĩyo ngũa icio 7 ciaria ngiuga nyandĩke. Ciaria ngiuga nyandĩke. Ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngũa icio 7 mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Andĩka Bible study kulia, book study, andĩka Bible study. Mabuku nĩ maingĩ marĩa mathomagwo nĩ thĩ ĩno. Andĩka Bible study na rĩkuma wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga mohoro macio mario nĩ ngũa icio 7 mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Bwana asifiwe sana. Mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Mũgambo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana ĩtareke ngũririkanie. Tũrĩ o kũguũrĩrio-inĩ kwa Johana. Na nĩ gũthiĩ arathiĩ akĩguũragĩrio rĩu nĩ amenyerire igũrũ. No nyite erebo ya igũrũ mũno kwaranĩria na igũrũ rĩerũ. Kwaranĩria na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũririkane mũno maũndũ maingĩ marĩa tũraria haha nĩ mũndũ ũraguũrĩrio ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa igũrũ rĩhana. Ndũkae kũriganĩrwo. Ndũkae kwaga gũtaũkwo
kiugo kia Ngai kiroiga ati mohoro macio mario ni ngwa, uguo kwina mohoro mario ni ngwa. Mugambo ucio ndwari wa kirindi giothe, no Johana tondu ni anitwo kiandiki na akerwo andika, nikio eharagiria kwandika. Tingicoka ngeigua mugambo woima iguru ukiuga andika, maundu maria matari hindi mategukinya na maundu maria matari hindi matekuhinga. No haha kirwo ndukandike mohoro maria moima thiini wa ngwa-ini icio mugwanja. Uguo ni gwathwarathwo ni Roho Mutheru wa Ngai uria gwika. Riria andikagira makanitha marua, areheirwo o muraika wa kanitha, no muraika uria areheirwo tiwe wathikagirwo makanitha-ini, tiwe uthikagiririo makanitha-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Kungi ni arerwo andika na kungi ni arerwo tiga, na wega no wathike, tondu ngithikiriria mugambo wa Ngai mukumbi no ukurane no umenye ni ubatie kuwathikira. Werwo thie tiga kuria nderwo thie niki kai ang'ania mariku. Werwo tiga kwandika maundu maria mangi mothe ngiandikite au niho tukinyaga. Pride igaturia wira-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akirwo ndukandike, no uririkane gwi kundu tuthomete akerwo andika maundu maria matari hingo mategukinya. Bwana asifiwe sana. Na mundu uratwarana na Roho Mutheru wa Ngai ni aiguaga Ngai, no ni ahingaga thi. Ti andu ahingaga, ni thi ahingaga. Bwana asifiwe sana. Ndukana makio ni uria kirindi kiroiga, ndukana makio ni uria andu maroiga, makio ni uria uraigua mugambo no gagutwarithia. Bwana asifiwe sana. Tondu andu aingi ni magaga kumiria mbere yao wega ni tondu wa gwitigira andu, na makiria metigiraga athamaki aria mari hinya na aria mari igweta na itonga iria ciuragaga andu aria mendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikio guoya ukaga. Johana akiaga guoya akimenya ndarwo gwa kwandika ni gwa kwandika, nderwo gwa kwaga kwandika ndi kwandika. Ngai witu ni mwihokeku ati na hindi iyo ngwa icio mugwanja ciaria ngiuga nyandike. Ngwa ni ciaria uguo kwina migambo ya ngwa. Mugambo ni ndawigua na matu makwa na tondu ndi kiandiki-ini ri reke nyandike. Akirwo aca muraithe witu ucio ti undu wa kwandika, tigana naguo. Ni kuri migambo yaku ya thiri ya gugutongoria uthamaki-ini wa Ngai, na mugambo ucio ubatie kuigua ari we, na mugambo ucio ndukenagia andu aria muriganitie nao, mugambo ucio ndukenagia aria muratwarana nao. Na nikio kuona ona ndungata ya Ngai Musa mugambo wa ugiraga irema-ini, ti Isiraeli riaiguaga uria Ngai aroiga, ni Musa waiguaga uria Ngai aroiga, agoka kumahe uhoro na mahe uhoro makamukirira, na niwe uiguire mugambo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mugambo wa kuohora na wa kuhonania mundu ni aweiguagira na matu make na akauigua na ngoro thiini. Na Ngai hari undu we gwika. Ngai witu ni mwihokeku. Johana akiuga andike, ngeigua mugambo woima iguru woiga mohoro macio mario ni ngwa icio mugwanja, mathingiririe utige kumandika. Kumathingirira ni kumekira seal.
Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Mĩario ĩno yaririo nĩ ngwa ĩkũrekererio hĩndĩ ĩrĩkũ? Ngai witũ nĩ egũtũhe ũguũrio wĩna hinya mũno na ũũgĩ mũingĩ mũno wa kiugo gĩkĩ. Ũguo twarana hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ ekũrekereria ũũgĩ wake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutani-inĩ ũyũ. Na Ngai ndakanareke thomithie ũrĩa andũ manathomithia kana ũrĩa ngwĩciria. Reke thomithie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, na ũrĩa gũtariĩ ihinda rĩrĩ, na ũrĩa gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtirarorerwo mĩthenya na mathaa. Ithuĩ tũtirathoma Thabatũ tu kana Sunday tu. Tũgũthoma mahinda mothe marĩa magĩrĩru tũkorwo tũgĩka wega ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Mũgambo ũrĩa waiguo nĩ mũndũ wotorania. Mũgambo ũrĩa waiguo nĩ andũ kaingĩ ndũkoragwo wĩ wa Ngai. Mũgambo wa Ngai ũiguaga wĩ wiki, no ũtaũkagwo wĩ wiki. Tarorai thiomi cia mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Nĩkĩ gĩatũmire inoticeke mũno? Ũrĩa nĩ Saũlũ mũrũ wa Kisu ũrathioma gũthioma, na maũndũ marĩa athiomire makĩhinga. Thiomi ciake ciaiguirwo nĩkĩ? Tondũ nĩ mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Na hau nĩ tũrĩkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai no egũtũkinyia level ĩyo na tũhe understanding ya thĩinĩ mũno nĩgetha tũtaũkwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5, nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ, akĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ. Haya, tareke hanini twambe twarie ũhoro wa guoko kwa ũrĩo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Ũyũ twaragia ũhoro wake na tũtigũtigithĩria. Guoko kwa ũrĩo nĩ kũrĩ maũndũ matatũ kũminaga na ũnyite. Wa mbere nĩ guoko kwa ũhotani. Nĩ guoko gwa gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa ũhotani nĩ guoko gwa gũthaithana. Bwana asifiwe sana. Na kwa rũa mbara nĩ kũhotanaga. Hena agendi angĩ ana ũguo matigarĩte. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga 6, akĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene, ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo, na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo, ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo, akiuga atĩrĩ gũtigara hingo. Ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa 7, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa ma hitho makahingio. Nĩ waigua kũrĩ maũndũ ma Ngai ma hitho, kũrĩ mĩgambo ya Ngai ya hitho. Ithi ndiakwĩra. Bwana asifiwe sana. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Omĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Nĩ kũrĩ we tondũ wĩ thiritũ-inĩ ya thĩnjĩri Ngai na wĩ thiritũ-inĩ ya arĩithi, nĩ kũrĩ na maũndũ ma hitho matarĩ ma gũtinda ũkĩraha namo. Ona wĩroragĩra mũndũ ũguo kamaka, wĩroragĩra mũndũ ũguo gakena. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo na ũtaũku. Guoko kwa ũrĩo
kũngĩambarario igũrũ Ngai nĩ ahiũhaga kũrũthĩrĩria gũgĩkorwo gwĩ guoko gũtheru. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Kũngĩkorwo gwĩ guoko gũtheru igũrũ nĩ rĩhiũhaga kwambarara. Mwana witũ rĩ nĩ atĩ ũrenda, mwena ũrĩa witũ worĩo nĩ atĩ ũrenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kuma kamũra-inĩ ga gatano nginya hau ndakinyia, na ũreke tũthome kahora na ndũgakorwo na ihenya mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgakorwo na ihenya, ũreke tũthome kahora, tũtirĩ handũ tũrathiĩ, nigetha ũnyite ũhoro wa mũgambo ũcio ndakwĩra, ũhoro wa ngwa icio ndakwĩra, mĩgambo ĩyo ĩ thĩiniĩ, ĩyo yerirwo ndĩkandĩkwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũmenye kwĩ maũndũ ũiguaga ma hitho na mũgambo ũcio ũkoragwo wĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũgambo ũngĩkwarĩria ũigue na mũgambo ũcio nĩ wakwa na nĩ wa hitho, na mĩgambo ĩyo ndĩkinyagĩra andũ othe, ariũ na arĩ a ithe witũ, ũthikĩrĩrie na ũnyite. Ĩkinyagĩra mũndũ wĩ Lebo teno ya mũndũ ũgwĩtwo Johana, mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai, mũndũ ũtwaranĩte na Ngai, mũndũ ũthiĩte rũgendo na Ngai. Ti ĩrĩa mũiguaga mũkaigua nĩ mũgambo nĩ raini. Nderwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩgambo ya hitho. Haleluya. Neyo nĩyo anabii matarĩ marakinya Lebo yayo, iyo nĩyo ahunjia matarĩ marakinya Lebo yayo. Mĩgambo ĩrĩa ĩngĩ maragia makomete hau thĩ atĩ nĩ gũthiũma ĩkĩiguagwo kana nĩ kwaria na ũrĩa marakĩaria. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ na mĩgambo ya hitho ĩhithĩirwo anabii arĩa mekuo ihinda rĩrĩ, na gũtirĩ ũkũigua tiga we. Na mũgambo ũcio nĩ ũgũtaraga ũgakwĩra tiga gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa, tiga kũgerera njĩra ĩno, tiga kũbuata mũndũ ũyũ. Na mũndũ ũrĩa ũrerwo utige kũbuata nĩwe andũ marigicĩirie, rĩu andũ magakĩona ta wĩ mũrogi. No nĩ matũ ma kũigua Ngai, nĩ matũ ma gũtaũkwo nĩ Ngai, na mĩgambo ya hitho ĩgagũkĩra. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatano. Nake mũraika ũcio ndonire arũngiĩ akinyĩte iria na agakinya thĩ, akĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ. Mũraika angĩoya guoko kwa ũrĩo akĩroria igũrũ, nĩ ũndũ ũrahorerio, nĩ ũndũ ũrathaithanĩrĩrwo. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩ ũndũ ũrathaithanĩrĩrwo, nĩ ũndũ ũrarũgamio, tondũ guoko kwa ũrĩo matu-inĩ nĩ kũrĩ hinya wakuo, tondũ nĩkuo Mũrũ wa Ngai aikarĩte. Bwana asifiwe sana. Akĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene. Mwĩhĩtwo kĩoneka, ambararĩtie guoko gwake kwa ũrĩo. Ũrĩa wombire igũrũ, akĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo tene ona tene. Ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo na igũrũ rĩ, tũrumbeta tũrĩa tũhuhagwo nĩ araika nĩ Ngai watũmbire. Tondũ twakĩgũrirwo kũ? Nĩ Ngai woigire nĩ kũgĩe. Tondũ twĩrwo kwĩna indo cikuo. Itĩ iria ciikaragĩrwo nĩ athuri arĩa 24 rĩ, nĩ cia Ngai. Nginya na indo iria ciikuo. Ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo, na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo. Ũguo kwĩna indo cia thĩ na indo cia igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩna indo kũrĩa matu-inĩ, nyonaga tarĩ mahũa mathaka, tũrumbeta tũthaka, itĩ thaka. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma magegania. Ũguo kũrĩa kwĩ indo ciĩkuo. Dhahabu, fedha. Bwana asifiwe sana.
na niturigeria gwiciria indo iria ciĩkuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo. Iria rĩrĩa inene nĩ mũĩ nĩ indo ikoragwo kuo, ta gwetera indo nyinyi. Iria ũyũ ũngĩhota kũgweta kana kĩndũ kĩmwe, ta gweta kĩndũ kĩmwe nĩgetha ũcio ũngĩ agwete kĩu kĩngĩ. Iria irĩ kũu iria-inĩ thĩinĩ ũgweterio kĩndũ kĩmwe tu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo. Kwĩna shark, nĩ mwanyita wega. Iria rĩu inene ona ũguo nyamũ ngume. Mũtigakĩgwete shark inyuothe cenjia, kwĩna hũĩrũ. Nĩ indo icio cikuo, thamaki, kwĩna icio ciothe nĩ mwacigweta no cio ciothe. Nginya tilapia, starfish. Rĩu nĩ nyonaga mĩkawa-inĩ mĩingĩ nĩ ĩkoragwo ĩna seafood, irio cia iria-inĩ, na nĩ ikoragwo ciĩ mĩthemba mĩingĩ ĩtiganĩte. Turtles nĩ ndona ciothe ciĩ kũu thĩinĩ wa iria, kwĩ indo nyingĩ mũno. Na nĩ mũĩ kwĩna crocodile, onena kana kwenda kwandĩka omena. Haya, octopus, yes, cells. Na cells ici nĩ cikoragwo ngana tũindo twĩ thĩinĩ, no koragwo natuo no tũrendio mĩkawa-inĩ atĩ kanyua atĩ angage kagima aka mũndũ angeke atĩa. Ngai witũ no mwĩhokeku. Reke twambe tũgwete ici tũramenya: hippopotamus, snails, nĩkĩo ndamba tũgwete ũhoro wa iria-inĩ. Dolphin. Tareke ngwĩre, mũtingĩkinyia getagwo anwithi kũmenya indo iria cia iria-inĩ. Ona kũrĩ indo mũtarĩ muona, kũrĩ ingĩ irathundũrwo mahinda maya. Scorpion, crabs and lobsters, ciothe ciĩ kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamenya nigetha ũnyite atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ matatũ. Nĩ kũrĩ na indo iria cia iria-inĩ, nĩ kũrĩ na indo iria cia igũrũ, na nĩ kũrĩ na indo iria cia thĩ nyũmũ. Na kũrĩ mĩtĩ mĩthaka mũno na mahũa mathaka mũno kũrĩa iria-inĩ. Chumi chumi nĩ ndũ hana, ta njĩra chumi chumi nĩ ndũ inonga ndimiũĩ. Ona ndirĩ njũĩ o thamaki tu we na hũĩrũ we, kĩandige gũtua harĩ indo njũĩ. Bwana asifiwe sana. Indo ici ciothe ciĩkuo, hũĩrũ, indo ici ciothe nĩ reke tũgwete kĩrĩa tũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa wombire igũrũ ona indo iria ikuo, hau amba ũtigane naho. Na no tũgũthoma. Haya, na akĩũmba thĩ ona indo iria ikuo. Indo iria ciĩ thĩ nĩ kĩĩ kĩa mbere? Bwana asifiwe sana. Ona iria rĩrĩa inene narĩo na indo iria ikuo. Bwana asifiwe sana. Akiuga woi, gũtigacoka gũtigara. Gũtigacoka gũtigara. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe marĩa marĩ thĩinĩ ya Ngai nĩ megũthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waganu thĩinĩ wa thĩ wĩre fo igũrũ mũno. Na rĩu mabũrũri maingĩ nĩ mahotete kũingĩrwo mũno nĩ andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, nigetha mahote kũrecruit na kũrekereria roho wa ũhoi wa mĩhianano, mahote kũrekereria roho wa gayism, roho wa lesbianism. Nĩkĩo ũrona andũ magĩthiũrũrũkia ũkaigua ũyũ rĩ nĩ ng'ania ararĩ Afrika, ũyũ rĩ nĩ Bill Gates ararĩ kũna.
tondu ni ihinda rĩa ũthamaki wa nduma gũthara, na ũthamaki wa ũtheri nĩ gũkoma ũkomete. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ma business partner nĩ maingĩ, rĩu na matiretwo business partners, nĩ macenjetie maretwo investors. Investors nĩ aingĩ, no menyerera. Bwana asifiwe sana. Tondu ũhoi wa mĩhianano wĩkuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Waganu ũrĩa ũrang'aũrania thĩ wĩkuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ũcio nĩ aracera na kũu, menyererai mũtikae gũtahwo nĩ indo iria irĩ thĩ imũrute wega-inĩ wa Ngai na iria ikũrehwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, nĩ tweciria ũhoro wa indo iria irĩ iria-inĩ. Tareke twecirie hanini nigetha ngũhingũre maitho hanini. Ũhoro wa indo iria irĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa indo iria irĩ thĩ. Thĩ-rĩ, ndũgũkĩgweta indo nyingĩ mũno, no ta gweta kĩndũ kĩmwe. Nĩ indo irĩkũ ici Ngai arorota? Nĩ indo irĩkũ ici Johana arona? Nĩ indo irĩkũ ici Johana wa kũguũrĩrio araguũrĩrio ũhoro wacio? Bwana asifiwe sana. Na indo ici-rĩ, nĩ wamenya nĩcio iratũma mũndũ atigane na Ngai. Nĩ wamenya nĩcio iratũma mũndũ oime wega-inĩ wa Ngai. Nĩ wamenya nĩcio iratũma mũndũ ariganĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai. No mwene cio-rĩ, nĩ egũcithengia. No ririkane he handũ twathomete nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũkĩigua nginya mĩtĩ nĩ ĩkaria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩkoma. Thĩ kwĩna nyoka, ona nyoka no kũrĩ cia iria-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mara invest nginya na ũhoro wa gazing. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Wealth, yes, car, blooms. Mũndũ. Na nĩma mũndũ arĩ o thĩ ĩno ya Ngai. Tareke twarie ũhoro wa ũtonga hanini. Ũtonga nĩguo mũndũ ateng'eranagia naguo. Ti kaingĩ mũndũ wa thĩ ateng'eranagia na maũndũ ma Ngai, ateng'eranagia na ũtonga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ateng'eranagia na ũtonga. No ũtonga ũyũ nĩguo ũrekereirio nĩ ndaimono. Athuri matigĩte nginya atumia ao, magathiĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩ tondũ wa mbeca. Ciana mũtigĩtwo mũtarĩ baba, baba wanyu nĩ agũrirwo nĩ mũndũrũme ũngĩ. Makanitha matigĩtwo matarĩ ahunjia. Ahunjia nĩ magũrirwo nĩ ahunjia angĩ nĩ ũndũ wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Ũtonga nĩguo ũrateng'eranio naguo. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũirĩtu waku, mwanake ũcio mũhikĩtie, nĩ aramũtigire. Arathiĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme. Tondũ ararĩ mũndũ wĩigweta mũno, arathĩna o rĩmwe. Arona nĩgetha maintain rĩtwa rĩikare rĩ igũrũ-rĩ, reke nyingĩre gũkũ kũraheanwo mbeca nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri waku tondũ ararĩ mũndũ wĩkaine mũno-rĩ, na ararĩ mũndũ wĩigweta mũno-rĩ, na ararĩ mũndũ wĩ ngumo na mũndũ ũtĩĩtwo nĩ andũ-rĩ, rĩrĩa aronire nĩ abacana-rĩ, araingĩra kuo amaintaini ngumo. Ũtonga nĩguo ninĩte thĩ. Ũtonga nĩguo tonyetie andũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Indo iria irĩ thĩ, kĩndũ kĩrĩa ingĩorota nĩ ũtonga. Tondũ ũtonga nĩguo andũ maracaria.
ngumo nĩ andũ maracaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rekei ndĩmwĩre waganu wĩ igũrũ mũno. He mũtumia ũmwe ũrokire ku confess, aranjĩra makoragwo mendũgũ na mũiru wake, maikĩtio nĩ brothers, ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnyinyi, magĩthiĩ makĩendana. No anake mariga airu aya mendanĩte, metagwo airu, aya nĩ mendana mũno, matitiganaga. Ndinakiuga wendo nĩ mũũru. Me mũciĩ ũmwe maikĩtio nĩ brothers, no nĩ mathiĩ nĩ maingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wanake no Ngai gũtũhe atumia marendana. Nĩwe atumia matiendanaga nĩkĩo metagwo airu, nĩ kũiguanĩra ũiru. Nĩ kĩama rĩu aroka kumbũra. Bwana asifiwe sana. Atĩ na matiendaga kuona, ũrenda kuona kĩgeithia nginya mũirĩtu wa na ũrenda kuona kĩgeithia, nĩ maũndũ maritũ. Na tondũ wa kwĩhokana na athuri ao nĩ mamarekagĩrĩria mathiĩ, tondũ makĩrĩ erĩ megũgĩka atĩa? Ngai nĩ aiguĩrĩre nginya na ihiko tha. Ngai nĩ aiguĩrĩre nginya rũciaro tha. Ciana mũini wa rwĩmbo-inĩ akĩũria ciana igũkũrĩra kũ, Ngai ndũigue tha, tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga baba wanyu nĩ aragarũrũkire. Nĩrona hau tũkĩrwo ona nĩ here in Kenya, a gay killed a gay partner for cheating on him. Yeah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte indo njũru, no mwene cio ndombĩte ci njũru. Nĩ ithuĩ twacithahirie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona indo iria ikĩrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ? Nĩ wona indo iria ikĩrĩ kuo thĩinĩ wa iria-inĩ? Bwana asifiwe sana. Kathikĩrĩria uge kamũraini ka mũgwanja. Ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio. Mũgambo ũyũ nũrĩ ũigua tiga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, tondũ kũrĩ na maũndũ ma Ngai mahitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega omereirie ndungata ciake arĩa anabii. Ũhoro ũyũ ndĩramũhe nĩ ũhoro mwega, ariũ na arĩa ithe witũ. Na inyuĩ mũrĩ anabii a Ngai, mũrĩ ndungata cia Ngai. Ngai arohingũra matũ manyu mũigue mũgambo wa Ngai arĩ inyuĩ na mũwathĩkĩre. Mũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, na nĩgetha mũikare wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Tondũ mũraika ũyũ wa mũgwanja rĩrĩa arĩtua, nĩ ũraigua, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, ũnyite haha mũno, ndĩrenda tũtwarane wega. Rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio rĩrĩa arĩtua. Na nĩkĩo nyendaga kũhunjia na Gĩkũyũ nĩgetha ngahota gũtarĩria. Tarĩu haha rĩrĩa arĩtua ingĩiga atĩa na Gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio. Ugai amen. We ũrĩ ũmwe wa ũrĩa kũigua mũgambo wa Ngai
na uri umwe uri na maundu ma Ngai maria mahitho tondu turamaruta kiugo-ini giake. Bwana asifiwe sana. Uri umwe wale mataraneirio na anabii a Ngai aria mekuigua mugambo wa hitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mugambo wa hitho nĩ kũringana naki? Nĩ kũringana na ũhoro ũrĩa mwega. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ tũrathomanie nawe wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ kũũmĩrĩria ndungata ciake kumera tigai kũinaina. Thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Bwana asifiwe sana. Tigai kumaka. Tigai kumaka. Inyuĩ thigari cia roho tigai kũinaina. Inyuĩ nĩ inyuĩ thigari cia anabii. Nĩ inyuĩ thigari cia roho iria ithurĩtwo nĩ Ngai. Wĩigue wĩ mũthigari wa roho. Bwana asifiwe sana. Na ndukae kũinainio nĩ ũndũ, na ndukae kũmakio nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa oimĩrĩirie, ũhoro ũrĩa oimĩrĩirie ndungata, nĩ kumĩrĩrio tumĩrĩirio ũhoro-inĩ ũrĩa mwega. Nĩ kumĩrĩrio tumĩrĩirio kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ti kĩrĩra-inĩ kĩa ndini. Haha hatirĩ kanitha wa gwetwo. Kanitha kanyu kau wendete ta kĩgatina gwetwo nĩ ka waganu. Gatina gwetwo. Ona chairman wanyu ndanagwetwo nĩ mwaganu agathira. Treasurer wanyu ndanagwetwo arutĩte mahu magathira nda. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha kanyu gatiũĩkaine igũrũ, no we nĩ ũĩkaine igũrũ tondũ nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie. We umĩrĩirio ũhoro-inĩ ũrĩkũ? Ũgũtinda hau umĩrĩirio ũhoro-inĩ wa ciama, umĩrĩirio ũhoro-inĩ wa morirũ, na nĩmo maandĩko maroiga ciama nĩ ikũringwo ikoima igũrũ ikagwa thĩ. Hau nĩho rĩ wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ thĩiniĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na ndũrĩ thĩiniĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Amen. No nyende ũtaranĩrio haha na Ngai ona nĩ ũndaranĩrie haha. Ũhoro ũyũ mwega ũnyumĩrĩrie tu, umĩrĩre harĩ niĩ meciria-inĩ, ngoro-inĩ, mwĩrĩ-inĩ ũyũ, nĩgetha hote kũrũgama igoka he muoyo. Bwana asifiwe sana. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna ihinda rĩu rĩa gũchunguza arĩa marahoya ngoma na arĩa matarahoya Ngai. Niĩ ndĩna wĩra wakwa wa gũchunguza ngoro ĩno yakwa na kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai anengerete. Nĩkĩo ũrona rĩu online andũ othe ng'ania ahoya ngoma ũyũ ekaga tondũ andũ nĩ subscribers maretha. No mũthingu ũtuĩtwo mũrori na mũtuanĩri cira wa ngoro ici cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kaumĩrĩirio ha ĩno tũnitha tũtuĩkĩte tũnitha twa njuku. Kanitha rĩu tuĩkĩte cia njuku. Amen.
Leke ithuĩ twĩikarĩre kiugo-inĩ andũ a Ngai, tutigane na njukũ cia makanitha marĩa mangĩ, tuhunjie kiugo kĩa Ngai. Twakinyanĩra nĩ kwenjera kiugo, tukaringithania Perigamo ũrĩa ihana, waigua nĩ ũkuma ũkoimo ũgathiĩ kũmathia kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ kũndũ ningĩ njukũ icokete ta social media-inĩ makanitha, ng'ania, guka, cũcũ ekaga. Tondũ nĩ kũigua tũraigua maiyo nĩ ndaimono, twage ihinda na kanya ga gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twage ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Twage ihinda rĩa gũtuĩria kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ tũraterwo mahinda nĩ social media ici. Tuĩria kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, na ũmenya kana wĩho thiritũ-inĩ ya andũ arĩa Ngai oimĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndungata ciake cia anabii ũhoro na mũgambo. Ndiũĩ kana wĩho. Njukuru icokete makanitha-inĩ na mapastors. Ndĩrona ndũgamĩte wega nĩkĩ gũkĩra ũyũ. Nĩkĩ ratũma nyone ta ndĩ mũthingu gũkĩra Stephen. Nĩkĩ ndĩrahitha. Ndũreke maciaro. We atakĩrĩtwo wanĩke. We ndũrĩtwo, ndwahetwo wĩra wa kwanĩka ahoi ngoma. Ndwahetwo wĩra wa kwanĩka arĩa athingu na arĩa atheru. Uhetwo wĩra wa kũhunjĩria andũ maigue merire. Nĩ umĩte mũtambo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũhetwo wĩra wa gũtuĩria nĩ mũini ũrĩkũ mwega, nĩ mũini ũrĩkũ mũũru. Hunjia kiugo. Ndũmĩrĩri yoka ya ũini ũkahunjia ũrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũingĩ andũ menaguo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo nĩwe wĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo nĩwe ũraiguĩka. Thĩno ya Ngai nĩ nene ndĩraiguĩka. Ũgũkuo thikwo na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Umai sarakasi-inĩ icio. Ũrenda kũigua nĩkĩ? Mũndũ arokĩra akarahoka. Nĩ kũrutana ũhoro wa Freemasons. Nĩ kwanĩka hunjia na wewe mũhunjia. Ka wewe mũthingu atĩa? Jesu ndanĩkire athĩnjĩri Ngai. Oigire mohere matiĩ ũrĩa megwĩka. Ona ndanĩkire Judasi. No kwĩrerire arutwo ũrĩa tũrĩkanĩria guoko nake. Na tũtimenyaga kana ikũrũka kwa ngoma Judasi nĩwe warĩ wa mbere kuoya guoko na igũrũ ahoerwo ahonoke. Tondũ athire kũruta wĩra. Thikũ icio ithatũ kwa ngoma nĩ kwainainire na mĩthingi ya kwa ngoma ĩkĩinaina. Mĩgamba ya kwa ngoma ĩkĩinaina. Ũkĩrai ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũiyĩtwo maiyo nĩ ngoma. Maandĩko maroiga atĩrĩ njokerere kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ĩndĩ matukũ-inĩ marĩa ma mũgambo wa mũraika ũrĩa wa mũgwanja, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, rĩrĩa arĩtua, Bwana asifiwe sana, hau nĩho ndonyite mũno, rĩrĩa arĩtua kũgambia coro, nĩrĩo maũndũ ma Ngai marĩa mahitho makahingio. Bwana asifiwe sana. Kũringana na kĩ? Tathikĩrĩria. Kũringana na ũhoro ũrĩa mwega oimĩrĩirie. Ũhoro ũrĩa oimĩrĩirie, ũrĩa ũrutĩrĩire, aũkinyĩrĩirie ndungata ciake arĩa anabii. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩai na hinya mũmĩrĩrie ngoro na mũtikae kuma wega-inĩ wa Ngai no ũtugi-inĩ wa Ngai. Ndũkae kuma mũtambo-inĩ. Ndũkae kuma riri-inĩ wa Ngai. Taranĩrio hamwe na ndungata ici
cioimĩrĩirio mũgambo anabii a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu athitangirwo nĩ anabii. Rĩu thikũ ici nĩ anabii kwa anabii marathitangana. Warĩrio mũgambo wa hitho rĩ, ehera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩirwo tiga. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũranĩrĩra matagĩrĩire na nĩ mahitho. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni andũ a Ngai na muge ameni nene. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 8 thĩinĩ wa kũguũrĩria 10 kamũra-inĩ ka 8. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire woima igũrũ, ngĩcoka ngĩigua wanjarĩria rĩngĩ ũkiuga atĩrĩ, thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau kahingũre, ge guoko kwa mũraika ũcio ũrũngiĩ, akinyĩte iria na agakinya thĩ. Bwana asifiwe sana. Tuthome kamũra-inĩ ga 9. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra, nengera kabuku kau. Nĩwona mũndũ nĩ gwathwo arathwo. Ekĩoneki-inĩ no nĩ gwathwo arathwo. Ekũguũrĩrio-inĩ kwa maũndũ no nĩ gwathwo arathwo. Ndaretwara. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ ndaretwara. Hihi nĩ ekũnengerwo kabuku. Ariũ na ithe witũ. Rĩu tondũ nĩ atũmwagĩire kabuku rĩ, tareke tũigue. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra, nengera kabuku kau. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, ke ũkarĩe ũnine. Gegũtuĩka mũgate. Na nĩgegũkũrũrĩra nda. Bwana asifiwe sana. Nĩgegũkũrũria nda. No gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kabuku akĩrwo akarĩe. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 8, tũke tũnyitithanĩtie na kamũra-inĩ ga 9 na tũthome kahora ariũ na ithe witũ, nĩgetha ũnyite. Tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩrũragĩra mũndũ. Na hau nĩ tũgũtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩrĩa ũraria ndũtuĩrĩkaga. No warĩkia kwaria mũgambo nĩguo tuĩrĩkaga. Rĩrĩa ũkirĩte ndũtuĩrĩkaga na ndũmenyekaga. No waria nĩguo ũmenyekaga. Na ũkamenyeka ũrĩa ũhana, na mũrũgamo waku nĩ ũmenyekaga rĩrĩa waria, okorwo ndũrĩ wamenya. Ũkamenyeka kana wĩ mũndũrũme kĩgeugeu, kana wĩ mũtumia ũtarĩ mũikindĩru. Ũkamenyeka kana wĩ mũndũ tatuaga matua, kana wĩ mũndũ ũhotaga gũtua matua. Tondũ andũ aingĩ matihotaga gũtua matua wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ aingĩ matihotaga gũtua matua ma mĩikarĩre. Andũ aingĩ matihotaga gũtua matua. Na ndũgũthaithwo nĩ mũndũ ũtue matua, we nĩwe ũgwĩtuĩra matua maku. Bwana asifiwe sana. Teke tũcokere kamũra-inĩ ga 8. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire woima igũrũ, ngĩcoka ngĩigua wanjarĩria rĩngĩ. Mũgambo ũcio nĩ warĩria mũrũ wa ithe witũ rĩngĩ. Ũkiuga atĩrĩ, thiĩ ũkaiyũkie kabuku kau kahingũre, ge guoko kwa mũraika ũcio ũrũngiĩ, akinyĩte iria na agakinya thĩ. Ũyũ mũraika akinyĩte iria rĩrĩ inene, na kũgũrũ kũmwe agakinya thĩ. Take tũigue kana nĩ egwathĩka. Haha nĩ tũgũthoma reference, rũciũ Ngai atwĩhokera na Ngai atwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Nĩgetha wambe ũtaũkwo wa mbere nĩ mũgambo ũyũ, na ũcoke wa kerĩ ũtaũkwo nĩ gũthiĩ kũrĩa athire agĩtia kabuku. Na agetirie mũraika ũkinyĩte thĩ
no kinyete iria-ini. Mwathani arotuiguirira tha. Haya, enake muraika uyu wa werwa aneane kabuku ri aramunengera geki koima irio cia kuria kana koima kabuku, koima mugate gwathie atia gwatuika kabuku gaka nigekurio nigekumerio. Mwathani arotuiguirira tha ari na rithe witu gwathie atia. Ngai witu ni mwihokeku na ni muigua tha maundu-ini mothe. Ngigithie na kuri muraika ucio ngimwira nengera kabuku kau, nake akinjira atiri ke ukarie. Na ndugecirie hena rudeness yeho, uyu wothe ni utugi wa Ngai. Titoria ugitwo tani andu metagwo ng'ania niki urajetera ni nyama wahe mundu gakuo wathi kumwetia agakwa ndukimirie uranyuma nguo ndukimirie ti irumi icio cieho. Uyu ni utugi wa Ngai. Haha hatiri na rudeness yondu turi urutani-ini wa Ngai. No ririkana turi Agikuyu na ni mwendete kurumana muno. Kio karie ndugikarie ti rudeness iyo iho. Ni wega gutaririo guo ngwire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Haya, akirwo atiriri kio karie unine ugwerirwa karie gothe akanine. Erirwa karie gothe akanine. Haya, na akirwo na nigegũrũria nda nigegũkũrũria nda no gekanua gekugia murio ta uki. Wera gone hatusi one ni tumaundu ta tu ndu wata gwiciria ati ni guthi kurumana na Biblia ni cokagia rudi erire Johana kio karia kabuku kau. Heci go ingi saundaga ngia gutariria nduri no wikie kanitha wa Ngai riko na ndikwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. No gagisaudi ri onawe ugithikiriria no igwe ta kara saudi take na rudeness ya muthemba no uguo tiguo kuri. Hallelujah. Ngai witu ni Ngai. Ati na nigegũkũrũria nda no gekanua gekugia murio ta uki. Tathikiriria kamũra-inĩ ga 10 nani ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika ngĩrĩa ngĩnina. Mwathani arotuiguirira tha. Ngĩrĩa ngĩnina na gekanua kari na murio ta uki na ndarikia gukaria ngĩrũra nda. Ngai witu ni mwihokeku. Uyu ni mwito toria wari wa Jeremia. Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari hinya muingi na atigekanua ri kari karuru kari na cama muno no gakinya nda ari na ari ithe witu tigakinya nda gekurura ureciria mundu wario ni nda ni mundu wi haria rikatari mundu muthiniku muno ta wiciria horo wa nginya kiunguyu kiria kia mundu gwitwo Jona kiria kiameririe Jona. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha. Ndona haria ngwendaga kuona ndaiganira nenda gwituiriria horo. Bwana asifiwe sana. Tarekedige wikate ngono mere hanini laini ya 10 Jeremia 10 one umuthi niguo ndagutua munene wa nduriri ona wa kundu kuria guthamakagwo ni athamaki nigetha uharaganagie na uhehenjanage na uninanage na ung'auranagie ningi ucokage gutiranirira ona kumaniriria. Tarekei ndimwire
Ũngĩrĩa gĩkũnjo gĩkĩ ũkĩmerie wega, ũkinye rebo-inĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, atĩ nĩ gũtuo watuo mũnene harĩ ndũrĩrĩ wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Ta thikĩrĩria, nĩgetha wĩke atĩa ũharaganagie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcoke gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Maũndũ macio mũgwanja makũrũragĩra andũ ũkarorana hamwe. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Makũrũragĩra makagĩa ruo. Ũgĩthiĩ kũũmĩrĩria mũndũ, Bwana asifiwe sana, mbara ĩkambĩrĩria. Ũgĩthiĩ gũtirĩrĩra ngoro ya mũtumia, mbara ĩkambĩrĩria kũrĩ mũrũme. Ũgĩthiĩ gũtirĩrĩra mũthuri, mbara ĩkambĩrĩria, ũkarũrĩrwo nĩ maũndũ macio, na nĩ mohereirwo igũrũ. Nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa ũhereirwo igũrũ. Nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa wathĩtwo nĩ Ngai wĩkage. No nĩ megũkũrũrĩra Johana, tondũ thĩ ĩno nĩ ndũrũ. Ndwĩhota gũtirĩrĩra andũ aya matagũkĩrĩire. Ndwĩhota gũtirĩrĩra andũ aya matakuorotete. Ndwĩhota kũhunjĩria andũ aya moime cioho-inĩ matagũcambĩtie. No rĩrĩa ũrarĩa kabuku gakora igua gekega mũno, no gakinya nda nĩ gegũkũrũrĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa nda ya kĩũngũyũ thikũ ithatũ. Ta njĩra ũrĩte kĩndũ gĩkaregera nda thikũ ithatũ, weo nawe we mwenyewe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He kũndũ twaceraga tũrĩ anake, tũngĩathire gũgĩthĩnjwo tũtiaheaga nyama, no cianina thikũ ithatũ inya maremwo nĩ kũrĩa nĩguo twetagĩrwo, na ithuĩ tũgacirega, tani ndiacirĩaga. Bwana asifiwe sana. Ndeo ithũkaga, na nĩkĩo kuona mũrũ wa ithe witũ Johana amerio nĩ kĩũngũyũ. Amerio nĩ kĩũngũyũ. Gĩaikarire thikũ ya mbere gĩgĩciria nĩ kĩahũna, no gĩkĩmeria rĩ, ai katarĩ ng'aragu yuma ho, katarĩ thĩna uma ho. Jona ekanua rĩ, gwĩciria cama gataũke. Ona kĩũngũyũ gĩcirĩtio nakĩo nĩ gĩakinya. Bwana asifiwe sana. Thikũ ya mbere gĩkĩigua Johana ũyũ ndarathira. Johana ũyũ ndarathira ũyũ. I mean Jonah, sorry. Jonah ndarathira. Bwana asifiwe sana. Thikũ ya kerĩ gĩkĩigua ai aganda ti ũrĩa ngoragwo. Ya gatatũ gĩethire kũndũ kĩngĩtahĩka. Gĩgĩetha kũndũ, gĩgĩcaria kũndũ kĩngĩtahĩka, kĩeherere thĩna ũyũ, tondũ ũru ũrĩa wĩnda nĩ mũingĩ. Ũrũrũ ũrĩa wĩnda nĩ mũingĩ, no rĩrĩa gĩkũrĩaga kiuma na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa gĩkũrĩaga kiuma na gĩkeno, rĩrĩa gĩkũmeragia ai gĩka Jona ekanua rĩ, ngwĩciria hanaga nyama choma. Bwana asifiwe sana. Ahanaga kamũcere ka pilau. Kĩũngũyũ gĩgĩciria, no gĩgĩkorwo nĩ ũrũrũ gĩekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩtha. Gĩetha kũndũ kĩngĩtahĩka, gĩathire o hau Jona atũmagwo akarega hau Nineve. Na rũgendo rũu rwarĩ rũraihu, tondũ ũmenye nĩ ta gũcoka gĩacokire na thutha. Meri yathiĩ Tarisisi, ũguo raini ya Tarisisi ngwĩciria ndikĩũĩ na Nineve nĩ nakũ. Nĩ rũgendo rũraihu. Gĩgĩkinya gĩkĩigua rĩu ndingĩkĩra haha. Kĩndũ kĩrĩa ndarĩire thikũ ithatũ thiru, na ndũraga thiũrũkaga maĩ maya, ngĩangangaga maĩ maya, niĩ ngũtahĩka niĩ. Gĩathire gĩtahĩka o harĩa Jona atũmĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ndanyũrũragio.
Ngai uyu andu marona ta gutari ekuo. Bwana asifiwe sana. Giki mutahe Nineve. Jona akĩhingũria maitho. Akĩona Nineve thĩinĩ. Koja nyona tatũngirwo nĩ billboard. Welcome to Nineve. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O nĩguo mũrũ wa ithe witũ Johana arũrĩirwo nĩ kabuku gaka. Tondũ kanaingĩra thĩinĩ waku gakũrũragĩra gũkũrũrĩra, ũrwaga kũhunjia, ũrwaga kũũmĩrĩria ngoro cia Ngai, cia andũ a Ngai, ũrwaga kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na ruo na arĩa marĩ na mathĩna, ũiguaga nginya ta wĩna ulcers. Ngĩgĩthiĩ na kũrĩ mũraika ũcio ngĩmwĩra nengera kabuku kau, nake akĩnjĩra atĩrĩ, kĩo karĩe ũnine, na nĩgegũkũrũria nda, no gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Gekanua gekũgĩa mũrĩo ta ũkĩ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ, ũririkane mũno haha ũthome mũno kiugo gwa kiugo. Ngĩiyũkia kabuku kau guoko-inĩ kwa mũraika, ngĩrĩa ngĩnina. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Petro rĩrĩa erirwo okĩre athĩnje arĩe na anyue, tondũ akomire akĩringithio iringi, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, akĩreherwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama, na kĩarĩ na nyamũ cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo mũrũ wa ithe witũ Petro, ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Akĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai ũira. Niĩ ndĩ mũhonoku, kĩndũ gĩ thahu ndirĩ ndarĩa kana kĩndũ kĩ mũgiro. Akĩrwo we, kĩndũ kĩrĩa nyamũrĩte nĩ nyamũrĩte. Ngai akĩamũrĩra Johana kabuku, ibuku ta rĩrĩ. Ũcio nĩ Ngai wa magegania. Ĩno nĩ mbica. Bwana asifiwe sana. Ĩno ũkerwo meria mbica ĩyo. Rĩu tanjĩra nĩ atĩ ũũ. Bwana asifiwe sana. Petro areheirwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama, nĩguo maandĩko moigaga, gĩkĩrĩtwo nyamũ cia mĩthemba yothe, na akĩrwo kĩrĩa akĩambĩrĩria kuuga, niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩ thahu, ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro, niĩ nĩ ndĩ mũhonoku, ona ndĩ gũkũ Jofa ngĩhoya, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũrariũkirie Dorokasi, na rĩtwa rĩngĩ rĩgĩtaũrwo nĩ Tabitha. Tiga rũgano. Kĩrĩa Roho wa Ngai athana igua na wathĩkĩre. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩa Roho wa Ngai arekereria nĩ arekereria ona gĩkĩrũrũ, ona kĩna ũrũrũ ũtariĩ atĩa. Ngai athana nĩ athana. He hĩndĩ ĩngĩ nderire andũ tũtiũĩ kana ona ibuku rĩrĩ, he handũ ndarĩtie ũhoro ngĩra andũ tũtiũĩ kana ibuku rĩrĩ rĩathondeketwo na rĩrĩ na tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo mana twa Isiraeli, tũtiũĩ tondũ nĩtuo twaringithanagio na ũkĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. O tũtiũĩ kana ibuku rĩu Johana akĩrĩmeria rĩrĩa agarũrirwo rĩkanua, rĩgĩtuĩka ũkĩ, rĩgĩtuĩka tũmĩthiguiti, no rĩakinya kũrĩa rĩagĩrĩire rĩkĩambĩrĩria kũmũrũria nda, nĩgetha ahote kũruta wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue kamũrani ga 11 arũrĩrwo nda, atĩ ngĩrũra nda, na ndarĩkia gũkarĩa ngĩrũra nda karĩ na mũrĩo ta ũkĩ. Githĩ ndwaigua? Ũngĩciria ũhoro wa ũkĩ kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, na wĩcirie ũhoro wa ma, Ngai atakĩrĩ ũndũ atangĩka. Ngai nĩ Ngai. Nĩ kabuku gakĩoneka, nĩ kabuku, nĩ ũkĩ ũkĩrĩo, no nĩ gĩkũnjo, nĩ ũrũrũ,
uhote kuumiriria guthomithia andu aya no uhote kumera uhoro wa maundu maria meguka na maundu maria megukinya. Teke tuthome kamuraini ka mwisho ka 11. Ngicoka ngirwo atiri no nginya ucoke urathe ringi. No igwa ni ararurirwo nda. Bwana asifiwe sana. Andu aya ni hathekagia muno na hakangenia. Uguo ri urathi wa kiambiriria ri ni wa utahika. Urathi wa urimu ri ni wa thengio. Bwana asifiwe sana. No nginya urathe ringi. Tiga uguo marakurugaga na nyungu ni nginya ukire. Bwana asifiwe sana. Urathe maundu makonie iruka nyingi na ndurire nyingi na miario mingi ona athamaki aingi athi yothe. Uguo atangiameririe gikunjo giki ndangiahotire kuface athamaki. Utangimerio ruruyu ndungihota kwaria uria Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Neho hathekagia ati no nginya urathe ringi we. Johana abatithirio ubatithio wiruo tondu anengerirwo gikunjo akirwo akirie na akirwo no nginya ni gia kurorera ndai no nginya urathe ringi riu umenye urathi uria wikuo ni urathi serious. Kana ni turataũkwo andu a Ngai kana ni tukomire. Mwetoro ndungata cia baba aria baba muri ahoro na iretu a baba muri ega na ciana cia ngenge. Ngai no amuririkanite mwathani arogocwo. Ngicoka ngirwo atiri no nginya ucoke kwanja no yandikitwo na capital letter no nginya ucoke urathe ringi. Bwana asifiwe sana. Na kerwo maundu kurie kuratha urathe maundu makonie iruka nyingi umera matigana na ngai ciao cia mihianano. Bwana asifiwe sana. Umere matigana na ngai ciao cia Bali. Umere matigana na ngai ciao iria itaiguaga. Umere matigana na ngai ciao iria metikitie. Bwana asifiwe sana. Na ndurire nyingi umere matige undurire matige ukaridei na miario mingi no nginya urathe ringi kuri miario ya karidei. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. No coke ndugetigire athamaki athe ndugetigire athamaki aingi ndugetigire athamaki aingi. Thiumere moime ihiko-ini cia rume kwa rume. Thiumere matige hoi wa mihianano. Thiumere matige guita thakame etehitie. Thiumere matige utunyani na matige kuiya bururi. Bwana asifiwe sana. Thie kwi magavana na maseneta na ma MP umere matige kuiya indo cia Ngai mbaigano ni mishara yao. No ndagiaririe atabete kumeria gikunjo giki nigetha kimutherukage na thiini na ihinda ria kumiriria komiriria, ihinda ria gutiririra agatiririra, ihinda ria kunyitirira akanyitirira. Bwana asifiwe sana. Ndituraiguana ari na reithe witu akirwo no nginya arathe ringi. Uguo akorwo ni inamagirira thamaki hatiri na ihinda ria kuinamirira thamaki. Akorwo ni inamagirira andu aria mari igweta hatiri na ihinda ria kuinamirira andu aria mari igweta. Akorwo ni endete gutio na ni endete ngoga njega na ni endete ngumo njega hatiri ihinda ria kwenda ngumo. Tondu ero arathe ringi ni ahonoka ringi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai ari na reithe witu atethi urathe ringi. Ahewa nginya roho wa unabii na hakirwo athia rathe ringi niho araria maundu
maria matari hindi mategũkinya kiugo nĩ gĩacenjia kuma haha 11 noguo ndakwĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Akĩheo hinya ũngĩ tiga nĩ tũkũigua twambĩrĩria gũthoma chapter 11 na wĩra ũrĩa kũheo nĩ mũritũ tondũ ha chapter 11 yekwĩrwo nginya thiĩ agathime hekalu. Okay, ingĩkorwo ngĩthima hekalu yanyu ona ingĩoneka kwanyu nĩ njũĩ andũ no marigwo nĩkĩ kũrĩ ũyũ githĩ ti mũtungatĩri ũrĩa wa Theophilus kaĩ kwĩna kĩ kakũrĩ mũndũ woĩ gũkũ. Amen. Nĩ tũkũigua ũhoro wa gũthima hekalu tũmenye tũgũcithima atĩa. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahwa-inĩ ma hwainĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, rĩu nĩ twambĩrĩria ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ti ibuku rĩegarũra kana kiugo kĩegarũra, nĩ ũrĩa gũtariĩ. Mwene rĩo rĩ erwarathe rĩngĩ, ũguo nĩ wĩra arambĩrĩria. Mũrĩandĩki rĩ Johana ũrĩa tuga nĩwe mwandĩki no ũguũrio nĩ wa Jesu Kristo rĩ erwarathe rĩngĩ. Amen. Rũciũ nĩ tũgakorwo twĩ hamwe mathaa-inĩ ma hwainĩ na tũhoyagĩre ũtungata ũyũ mũno, tũhoyagĩre mũno tondũ ndaimono nĩ itengeranagia naguo mũno, ona mũkanyitĩrĩra mũno na mahoya andũ a Ngai, mũkanyitĩra mũtumia wakwa Reverend Lecho. Bwana asifiwe sana. Erwarathe rĩngĩ rĩu anengerwo mũrangi na mũrangi ũmenye ũminaga mbara. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũminaga mbara, ũguo nĩ ambĩrĩria ũndũ ũngĩ. Haleluya. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, Ngai amũtoranĩrie na Ngai amũririkane. Nĩ tũkũmenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ erwarathe rĩngĩ, we nĩ wĩharĩirie kũratha rĩngĩ? Tondũ kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua rĩ, nĩ ũramenya nĩ kĩrũrũ nĩ kĩrarũrĩra nda. Ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo harĩ ũndũ kĩracenjia mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ kĩracenjia andũ anyu? Nĩ kĩracenjia arata aku? Ngai arogũteithia. Na tondũ nĩ erwa karathe rĩngĩ na nengerwo mũtĩ wa mbara, Ngai tũteithie no tũhe ũguũrio nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen.
Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria Imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Muikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.